gukora na njira iria yagĩrĩire. Ukiri president nieraniire gutigĩrĩra atĩ nĩ ahũrana na tũrĩa nene tũrĩa tũkoretwo tũkĩagagia thayũ wa mũingĩ, akiuga atĩ thirikari yake nĩ ĩhotete gũtigĩrĩra atĩ nginyagia indo ta fertilizer nĩciakorwo ikinyagia gũtigĩrĩra atĩ ũkĩaũrwo hamwe na ng'aragu nene ĩrĩa yakoretwo ĩkĩgũmĩra bũrũri-inĩ maũndũ kana nĩ yakorwo ĩkĩhũrana nayo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Ng'aragu gũkũ bũrũri-inĩ nĩ kũhĩmbĩria ũrĩmi na ũciarithia wa irio makĩria kũringana na muoroto wa thirikari, o ta ũrĩa mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto augĩte akĩarĩria mũingĩ wa Uasin Gishu taũni-inĩ ya Eldoret. Twende shambani, twende tuzalishe chakula. Hakikishie a projection, mwaka uliopita tulizalisha makunia milioni 44 last year. Saa hizi kwa makadirio yetu tunangojea magunia milioni 61. Tumeongeza by 15 million bags. Ruto nĩ augĩte atĩ thirikari nĩ ĩgũithĩtie thogora wa fertilizer kuma 7,500 nginyagia 3,500. Rĩu merekeire kũgũithia thogora ũcio nginyagia 2,500 gũtigĩrĩra atĩ mũrĩmi o wothe nĩ akinyĩrwo nĩ fertilizer na gũciarithia irio makĩria bũrũri-inĩ. Bei ya mbolea kutoka karibu shilingi 7,000 mwaka huu mlinunua 3,500. Ni kweli? Na saa hizi nimesema kuanzia mwezi huu tunateremsha tena inakuja 2,500. Makĩria gĩthimi kĩa fertilizer ĩrĩa ĩhũthĩragwo nĩ arĩmi mwena ũcio nĩ gĩkuongererwo maita merĩ ihinda rĩũkĩte nĩgetha maciaro ma irio monge kũguna mũrĩmi harĩ hũni ũndũ ũmwe na wonjoria. Uliza wakulima wa Kenya, we are going to double fertilizer available to farmers next year. From this year's 5 million bags, we will go to 10 million bags next year, so that we can improve our production of the stable maize crop from 44 million to 75 million bags. Ruto makĩria nĩ atarĩrĩtie atĩ thirikari kũrĩha mbeca kũrĩ ithĩi cia mũtu tikĩo kĩhonia gĩa kũgũithia thogora wa mũtu, ĩndĩ gũkũria irio makĩria nĩguo ũteithio, na agathiĩ na mbere na gũkũmithia mĩrũrũngano na gũkũ akĩũria arĩmi marũrũngane mĩgũnda-inĩ nĩguo bũrũri ũthiĩ na mbere na wĩhuke na wonjoria ũgacĩre. Tunazalisha chakula ambayo hatujawahi kuzalisha wakati mwingine, na ndio njia ya kupunguza gharama ya maisha kwa kuzalisha chakula ya kutosha. Handũ-inĩ ha Mũthingi TV rĩakwa nĩ Chege wa Njohi. Ndũngĩ mũno mũndũ wĩtwo Chege wa Njohi.